Aterere kaderere kokadirera. Ederere kaderere kokadirera. Ederere kaderere kokadirera. Kanyita kahubera wega ate. Ederere kaderere kokanyiterera. Yeni rekenya bego nyitio geni daine wa tafarira ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau umuthi ndiri mutha daine wa kaunti ya Kiambu haha hetagwo Orari na tukite nigetha twariririe maingi megie urimi wa kindu gigwitwo waru ciana rimwo na njira ngurani mbegu ngurani no muthenya wa umuthi tukite guku kwa Mburu nigetha twariririe maingi megie urimi wa kindu gigwitwo waru na tukwenda kumenya atiriri waru cirimitwo atia na ningiri haha heno uteithio uria wamukagira kumania na urimi uyu wa waru nitukota kwaraniria hamwe na mutaramu mwite Jeremy C Thuku uria gututariria uria waru ni mathina mariku makao makigomera waru ungirima waru ata no hote guthondeka mbia ona ningi nitukwenda guteterithio tumenye atiriri waru no ukorwo wi biashara-ini kana hihi no ukorwo utari biashara-ini ni undu wa maya na mangi maingi tutiatinda haha cai na karara reke tuingire guku twariririe ndeto eno wega tume guku twererekete uguo twahana ta turerereka tukoererwo iterere kanderere kokandirerera ukatuthie tukarime waru na thufuma Nyandarua cabbage Nyandarua jambo kege kuburi iyo kuburi ni yako ni nakyo no ni maisani maisani wa mam horo waku etagwo atia Mburu na wewe witagwo atia garuka uguo geithie mwiroreri yes hamaritwa njitagwo Julia Wanjiku kana nyina Mburu wa Kajiado na ndi murimi bas ni kana nyina Wanjiku wa Kajiado nyina Mburu wa Kajiado na Mburu ni uyu ni kurima harima wow atiriri waru ciramutwara atia mwena uyu wa Kinari mwena uyu wa Kinari waru ti njuru nikuo ni turimite tondu no ngirora ni ukuona ni turimite no muthi tugukite kwana tari kugetha niguo tondu ino ni tigitie na tatutariria atiriri waru mwambaniriria kurima na njira iriku na miaka teta turi ndambiririe kurima waru niguo na dionete kindu arauru mbegu ciaku tondu nie ni njui andu ni manjiririe gwetha mbegu muno twambiririe nginya na andu guku ni manjira kibititagerio twethere mbegu njega tungihanda na riu hihi we ni ugia na challenge iyo na wage na challenge iyo wikaga atia ndagia na challenge ya mbegu ri ni thia gwa kambuni kugira etha ngacenjania nere yakwa nguru niguo nigethe perform wega umeraga in advance kana wambaga kumera tari ukumera kabere kana nyambaga kumera kabere waru wi mugunda nigetha ngamera ni ngagira mbegu na ngathi ngona mbegu nigetha ngimenya ni gucenjania niguo nayo athara tondu challenge inene muno ya andu a waru ni ukoraga waru ni wino wathi athara nene muno ni ciahia ni mba kana na ningi citina ruta uria cikwagirire mwikaga ate nigetha mugakorwo kuo kimera kiu kingi riu kimera kiu kingi ri ungiora ni wathi athara muno ri no ucenjie uge ndukurima waru iyo miige mbegu urime mboga nigetha uikare wi thoko-ini nigetha uikare wi thoko-ini nigetha mbegu iria ri torakore twamigira gwa kambuni ri no nayo ka yatorio ni riua riu umiige mbegu ugire uite mboga niguo uhande mboga nigetha ire gakone yamera haha muhandire-ini wa waru ri twarikia gutema mitaro ri hihi ni tugwikira fertilizer ni tugukorwo twikirite thumu tugwikira thumu wa nguku kana wa mburi na fertilizer o icio nicio tugutukania riu tukomba twikire thumu wa twarire mbegu twikire thumu tucoke twikire fertilizer riu tukunike hari undu ungi ta riu ni ndanona andu ingi mundu ugakora ati ni arahoya mbegu tondu nayo mbegu ndikiimanago ugakora riu ati toguo riu uragetha muthenya umuthi ngoka ngarogota mbegu icio ngatua niyo nguthi kuhanda na ndiui wa micoketie maita maigana hihi tatwire ni idea njega ya murimi wi thiini wa kilimo biashara asa iyo tigo ingimutara ukienda kuhanda mbegu etha mbegu njega ukagwakwa tiga kurogota iyo mugunda ukagwakwa njira nyina Mburu ndina bata na mbegu ni ngukune mbegu ndukahande iyo njuru na riu hindi iria mwarikia waru ikuoya kahinda kaigana nginya muge atiriri riu ni akura na ni tukumigetha nigetha riu tuthie thoko kuma mieri 3 na nuthu ikorwo iganire ona 3 no muno ti 3 na nuthu riu ni guthie thoko wow hihi thirikari ni hotete kurora murimi wa waru na njira iria yagirire thirikari ri no Ngai amateithirie tondu ona urimi wa waru turaugite ni tukutiga tondu ni urari moru pio na tiga ni riu Ngai ateithĩtie thiku cigana ona urari moru pio no riu turona to Ngai ene kumateithia
na magituguitha guithiri bataraitha eni bataraitha gwagwe tuhote kurima tukirikiriria thoko ya waru ihana ate thiini wa guku na muno muno thiini wa bururi witu Kenya andu ni maretikira kuria waru na njira yageire na hari undu tungika we wita murimi uteithike makiria ni tucokete kurima waru ikaga ri igathukira mugunda niwona uthaithagiria ri aguri wago wendia ugatunywo tariu muthi mwendia waru mugukorwo mugitwara waru nginya ku waru cio iguthie Mombatha Mombatha niki gutari guku tari njigwe muratwara Kiambu muratwara ria Marigiti muratwara Kangemi acio no ngamaria waru 5 mundu oka gugwitie gukugurira waru ri ekugura waru 5 uria ungi 10 uria ungi 3 nona ndungihota kwendia waru nyingi wakiendia waru iyo ri kigure fertilizer ni ngiriti niguo na 500 waru igiri ri ukaigania fertilizer thiku cigana niguo matige tuhingurire thoko nyingi mahote kuria waru utaro waku kuri atumia aria marakwirorera hihi na aria maikarite mamicini makiugaga bia ni ciagire gutire mawira ona kabangi ikarite muthuri athia gathukume nie ndindage mugucie komete riu ni atumia ingi matara atiriri mundu atige kwiyenda na atige gwetua housewife ni twaregire rugano rwa housewife mundu oke tumuoni kuri kurima nogo ndari kahuma kana kamugunda oke ndimutware mutitu agure kamugunda niguo oke ndimune kahuma na gito anyite wira ekwenja umuthi twiri rucio tutatu tageterera muthuri bas akorwe wira-ini akorwe wira arageterera muthuri ki na akorwe yandikite wow gutire mundu werirwo ati muthuri noyo ngigura mutu asa onake na moko ni arute wira housewife ni mathirire ni undu wa andu aria maguraga kindu gigwitwo mbegu na ni njui kuri andu maratwirorera mundu ngienda gukunyitanira nawe na ugia atiriri nie ni kwenda guthi kwa mamgure waru kana ona ndimuguragire mbegu in wholesale hihi ni uhingurite mirango yaku ni undu wa kwenderia andu tacio no ndimenderia mundu angi ukathithia kumwenderia mbegu niguo tuhe namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu ngienda kugura waru ona mundu ngienda kugura kindu kingi kuma mugunda uyu haya namba yakwa ni 0719 183 213 exactly moke gukurari makinya Jackson morie Kirasa wakinya Kirasa nduri gwa Kajiado bas urie tu gwa Kajiado utakora wife ino ya Kajiado atia negio ure wife ya Kajiado na nyina mburu na mwakiona mburu nake no araruta wira tweretuma na Frage wa Brew Power thank you so much no hotete ate gutigirira ciana ciaku ni cienda urimi na ni ciaturithania wira nawe to ndaigwa nginya hari wiho ugutwarithia waru yaku amitware nginya Mombatha taru ni afokera niwe wafokera ngari iyo amitware Mombatha ucio ni wira mwega hotete ate guikure ciana ciaku ni urimi uria musiaria wira uria musiaria korwo akiruta ri no nginya wende kubundithia mwana riu ni akwa ndi mabundithitie kurima ore nari mugunda wake ndagite mugunda aratema mboga ona ucio wa Brew Power ni ari ona muiretu ni ari nyenda magaikara mundu wira wakamenya ni ciana cia Kajiado ni ciana cia Kajiado atatia thengio muno nitukwamba guikiria gicunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mbere gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ tuko tukinyitanĩra hamwe na mutaaramu ũrĩa ũgũkorwo agĩtwĩra maingĩ megiĩ production gũkũ nĩ ndĩrona waru ĩciarĩte gũciara nĩ ĩraciara waru noru nĩ tũraciĩtaga nyaigĩ tũrenda kũmenya hihi nĩkĩ waru ciakorwo cigĩciara nyaigĩ na ciahota gwĩkĩra wega ona kũgĩte na riũa ũguo kũrarĩ na riũa rĩu thaa ici waru ciciarĩte wega na cigĩthiĩ kũrĩa Mombatha cirathiĩ cie waru theru na waru cikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire nĩ tũgũikĩria no nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Kwĩ mũndũ mũrata wakwa mũno twatũire nake kũrĩa Gatimu ward na getagwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmita tutigairio hanini twĩtwo Kĩmita anjĩraga atĩrĩrĩ Kĩmiti ũngĩũka gwitũ Nyandarua ũndũ wa mbere ũrĩa twambaga gũkũnyita ũgeni naguo nĩ waru na waru nĩ ciĩkaga mũno wega mũno makĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua na waru ya Nyandarua ndĩrigaga na mũno ũngĩthiĩ kũndũ guothe ũiguaga mũndũ arĩa waru akerwo atĩrĩrĩ wenda waru ateta mũndũ wa Nyandarua ngwĩhoka Kĩmita no ũrenderea kũrĩma waru ũrĩa kũrĩa mwena wa Gatimu na no ũrenderea gũkorwo ũgĩbundithia andũ kũrĩma waru no Kĩmita ũndũ ũmwe ndakwĩria ndũngĩrĩma waru ũtarĩ na mũtaaramu atĩ nake wetagwo mũtaaramu wa waru
Thuku wanya guthie. Yes, sir. Geithia mwiroreri tunyite ogeni no coke utwire umuthi ugukite gwikate thiini wa mugunda uyu. Thank you Kimiti. Ago wakiona ngukite kurorera ithe wa mburu mugunda guku gurimagwo ni muthurite gwa ithe wa mburu na nyina wa mburu. Waru riria tuga ni tukuhanda ni twarehe mbegu hari undu mbegu yagirwo sorting kamugira tukumikira thiini wa tiri hihi nigetha riria twahanda waru itu tutikae kuga atiriri twahandire mbegu tutambite gwika sorting onoko no twamiruta kuri andu certified ri ni wega gukorwo mundu agika sorting kamuiria ukuhanda waru. Kiuria kiega muno Kimiti. Sorting is very important. Go sorting ni kuga na ko grade. Tondu ringi meciragia ati mbegu o iria wathie soko mjinga kana handu hothe wagura ri ati iyo niyo. Hapana. Kindu kia mbere sorting procedure. Mbegu ya kuhandwo yagirwo ko igana itumbi. The size yagirwo ko igana itumbi. Number 2, mbegu iyo ndigakorwo ikiruta mai. Ikorwo ibuthu ndigakorwo ikiruta mai. Mbegu iyo ndigakorwo ni ndinangie. Uria ringi wari na waru nyingi ukiona ni kwaga turia tunini ukiticacia iyo mbegu ti njega. Mbegu yothe ikorwo wina kindu tutaga history ya mbegu yo kuria waruta tondu ni kuri mbegu ya muthingitho no korwo ku wagura mbegu kana kuria wahoya mbegu ri ina murimu icio ciothe nio sorting criteria cia murimi wa mbegu. No oka kuhanda hihi thiini wa riria tuga ni tukuhanda hari indo iria tugaga ici nacio ni basics ici ndukage tondu ndu wahanda utari na indo ici kana utanamba kurora tiri waku kana utanamba ku make sure wina indo icio waru yo ndigwikira wega waru yo wahota ku blame mbegu na ti mbegu njuru wahota ku blame ahandi na ti oru niwe muru tondu ndwambire kurora uria kwagirire. Murimi wothe utari na thumu ri utari na thumu wa kurima waru ri atiri waru ararima na ngutini hanini thumu ni fertilizer indo icio ciare ititwaranaga maundu maria thumu urehaga the benefits ya organic manure ticio benefit irehagwo ni fertilizer ya kurehera nutrients ya kurehera N ya kurehera P ya kurehera K kana o kiria kurehe no thumu ni warehe ginya indo ingi itekuoneka thiini wa fertilizer. For instance thumu ni urehaga soil profile water retention uhoro wa kunyita mai koguo ri maundu macio mothe guthondeka tiri waku guthondeka mai makorwo matirathie muno water retention capacity ya tiri yaku ucio urarehwo ni thumu. Koguo arimi no ndimahoe ndimere make sure ukiambi kurima waru it's a heavy feeder ni ukuona kuria ku tuma ni wona waru ria cigana waru teyo ngorofu iyo nene uguo ri ikuruta ku storing food icio tondu ni go store food ri ikuruta ku irio icio nigo store. Koguo thumu is very important. Aikorwo ni urimaga waru na we serious farmer wa waru etha thumu. Tukuma haria ha indo iria tugubatara gwikira na ngwioka no tugwetera ni fertilizer na thumu na hau ngwicoka ndwanyita wega riu ni tuingire horo wigie mbembe no waru no ni yarikia kumira na ni yarikia kuruta nguha ciayo na ni yanjiriria gucomoka kwithu turugi tutambi tukoragwo tukimegia riria yarikia kumira toria ungikiuga horo wa cabbage kana matharu kana kindu kigiuka igwa ni kuri catworm ni kuri thi nematode ni kuri maundu maria tutaragiria hita tutaririe hari thu ikoragwo ikigomera kanjiria kumira ni kanjia kuruta tumathangu tatugu. Waru ndiri mathina macio maingi muno mwena-ini wa igunyu. Actually ni hindi waru irambirie gukorwo ri wigikorwo ni thu cia igunyu tondu mahinda macio ma tene ri tuonaga ona kindu ta ume muiru wa mboco ndwabonaga muno thiini wa kindu gigwitwo waru no kindu riu thiko ici ni kuragia kindu magunyu maingi he mwe ndakugwetera iyo ndakuretagwo potato tuber moth kiu ni kigunyu na kigunyu kiu giukaga kaingira thiini wa waru yaku ukonaga waru ndie kana ni uri wathiga waru wathiga ukona taina irima watema thiini ugakora riu kirima kiu nikio kinene ku thiini ni gukoragwo kwina igunyu icio ikoragwo thiini wa waru. Minyongoro ni iragia muno arimi a waru a Nyandarua na ni mahuraga muno thimu akoria kwina ndawa cia minyongoro kugwika atia catworm ni cikoragwo ku noti muno ndenda kuga waru itire mathina maingi muno maigunyo ta mboga no riu waru-ini heho niyo number 1. Hindi yo karaumira fungal diseases niyo tugaga mirimu ya heho niyo step number 1 na njiraga murimi uhoro-ini wa kurima waru riu gutwaragia na ithe wa mburu kindu kia mbere ti kwenda kumenya heho niyoka ukunina naki prevention is better than cure. Murimi wothe ni akorwo akimenya waru yaikia tiri guikia tiri ni guthunduka yauma uguo wagirwo ukorwo ukihura ndawa cia kurigiriria heho niguo niki giteheraga uhoro wa flower bushing mahua no magwe ni undu wa heho step number 1 na huho no na handu riu waru yo umihandite handu huho cirahuhukania number 3 after heho na huho icio ni kuri kindu gitagwo ndawa
he ndawa irio ngihura ni kuri ndawa irio ngihura waru ikiruta mahua ita mahua macio no riri mahua ni magirwo guitika hindi ria waru yoka riu gwikira ngorofu sign ya gukura kwa waru ni kuonania ni atuta gututa ni kuguithia mahua macio riu kamenya ngorofu ni ciumite twenda twariririe uhoro wa production ndona guku waru ino ni ikirite wega muno ithwa waru yake ina waru nene ina waru nyingi na ni ciarite uria mundu angienda tugwika atia nigetha tukinyire ithwa mburu ithuĩ twĩ ta arĩmi. Step number 1 ni guthima tĩri. Andũ aingĩ ni mahũthĩrĩte fertilizer muno na hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩrĩte fertilizer rĩ matirĩ maramenya atĩ fertilizer nĩ njega na tutura twiraga arĩmi ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩma thikũ ici ũtarĩ fertilizer. Andũ nĩ gũkombora marakombora mĩgũnda nĩ yathirire. Koguo mũrĩmi wothe ũrenda production ya magomongo ta macio tuona harĩa mũrĩmi ũcio kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthima tĩri amake sure fertilizer ĩrĩa akoretwo akĩhũthĩra ndĩthũkĩtie tĩri wake. Step number 1. Step number 2 ni kwaga gũtuĩka mũkari na thumu. Thumu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ mũru ona kĩmiti. Koguo metikire ku invest na thumu. Thiri ĩrĩa Kajiado kana ithe wa Mburu akoretwo akĩhũthĩra hatirĩ thiri ĩngĩ nĩ thumu mũhĩu. Then number 3 ni gũkumenya the distancing. Ndũgagĩũke ningĩ ũgĩkanya waru ikuhanĩrĩirie mũno na variety. Taruna na variety arahanda Wanjiku. It's a new variety. Kwĩna variety ĩkwĩtĩria irio kuma tĩri-inĩ. Wĩ variety ĩkwĩtĩria irio. So number 1 is soil testing, number 1. Number 2 ni kindu gitagwo ku manage waru ciaku na thumu muingi. Number 3 ni uhoro cio wa gwikatia ku manage crop care. Utaro waku wa muthia na namba ciaku cia thimu ni uretha mundu ungienda guthi gutaro mundu ungienda gwamukira mataro mau ona kana mundu angicemania nawe ni undu wa gutu mataro maku tungikunyita atia waru ngwenda kwamba kwira andu ndimwire waru irorete riu ku overtake mucere uhoro wa staple food na mbemwe kimiti ni mbembe ni ukoragwo number 1 kuga ati andu aingi mariaga mbembe bururi wa Kenya. Number 2 andu mariaga mucere. Number 3 ni waru. Kuguo ni ngwenda ku encourage we murimi wa waru ndurite you are on the right track. Waru ungiruta quality there is a lot of demand for potatoes. Koguo jamba njiri nyumba tari wira thia imatitu mukombore migunda murima waru na gutiri hindi ungi uriona waru itetwo bara ona nyanya igiteo. Thank you so much. Namba ciaku cia thimu. Namba ciakwa cia thimu njitagwo Jeremy C Thuku kuria kwa Facebook. Namba yakwa ni 0723 55 1963. Ni wega muno. Thank you muno Jeremy. Thank you. Asante sana. Ucio ni mutaramu na ni mundu urahota gugutariria wega njira ya uria we ungihota gukorwo gika production yaku ya waru ihota guthie iguru na muno makeria inyue mukorwo mukirima waru riu ni wahota kumenya wega njira ciothe ithatu iria wagirwo gukorwo ukinyita ihingo ni ithatu agutariria wega ni tuthime itiri witu nigetha tuhote kumenya pH itu uri hana ni atutariria horo wa production kuhota kurora waru yaku na njira iria yagiriire iyo ni kuramata uria yagiriire kumihe irio na njira iria yagiriire. Undu ucio ungi na wa gatatu na wa bata muno ni kuhota kugitira mirimu iria yothe ingikorwo igiuka na gutigirira ati waru yaku ni iragira kindu gitagwo scouting ya kuhota kumenya waru ingigia na kaundu ati ni kuhota kwariria mutaramu na ahote gukorwo agiguteithia na njira iria yagiriire. Ine twikiria no tugicokereria ni tugukorwo tukiaria na Wachege uyu ni umwe wa arimi aria makoretwo makirima guku Kinari na njira nene muno makiria na ningi thoko-ini tha ici turaria nawe o ici nginya cia ithe wa Mburu cigithie thoko ona ketho ngini wa gutwara thoko na tondu ni othe gistirema ni citininagira njeki eguku nigetha tutaririe uria thoko ihana na uria twagirwo ko tukirima waru riria turauga ni tugucitwara thoko itu ya kuria Mombatha tariu ici ndiathi Mombatha tukorwo tukimenya ni atia twikiria no ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraiha. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ haha nĩho rĩu turagwĩta waru nĩ tũrĩkĩtie kũgetha na wĩkũrĩkia kuona njamba ĩno ĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Bathĩra. Bathĩra wĩra waku nĩ gwĩka atĩa? Wĩra wakwa ũkoragwo wĩ wa gwetha waru na kuoha. Rĩu ũguo we nĩ kuoha ũroha. Rĩu nĩ kuoha ndĩroha. Very good. Haha nĩ hendaga kothi. Haha nĩ hendaga kothi. Kothi ta ya mĩeri 3 ũguo gĩkauga nĩ kũingĩrio mũciĩ. Qualification nĩ kĩ? Ũke na kĩ na kĩ? Nĩ ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 tondũ ĩro ndũngĩgĩũka. Koguo ũkorwo na gĩbandĩ. Ehe. No korwo na kĩkĩingĩ. No rĩte wega. Urahota guthuki waru. Bas. Hati kwenda mundu wacirira. Kana mucere. Rocha kazi we rĩkĩrĩkia wĩra. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩho tũgũkorwo tũkĩenda kuona waru ĩno thutha wa gũkorwo nĩ yarimwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire uria ĩgũthiĩ thoko na ĩkĩingĩra thoko no mwaka ĩkorwo nĩ waru ĩrĩa ĩcagũrĩtwo na ũrĩa yagĩrĩire na haha Wachege nĩho ũgũtũtarĩria hihi waru nĩ yarĩkia kũgethwo na hihi mũgethere wa waru ũkoragwo hana atĩa. Hihi rĩrĩa ndĩrona atumia mainamĩrĩire gũkũ nĩ ndona makĩrĩma na tũtheci na arĩa angĩ nĩ kũrogota hihi ta tũtarĩrie hau hakorwo hagĩthiĩ atĩa ka process kau gakorwo kahana atĩa.
mahinda maria waru ikugethwo niguo no nginya mbere ya maundu mothe ukorwo wina gacembe na gacembe karia tugethaga nako ka turia tungi turimaga ona ni gatheci kanini muno getagwo ka muhanyo na hindi ria mundu aragetha kiria mundu ambaga kurora muno ni uhoro wa gutheca waru ndagathece waru nigetha waru iyo igigakinya kuria irathi kurirwo ni undu ucio ndikabuthe nigetha ahote kwendia nigetha mundu uria endia ri nake ni agakurehera mbeca iria ciagirire ona igua ni gwaku kurenjwo waru ariukaga na ihenya ni undu ni arakora waru icio ni igethetwo na njira iria yagirire ati ona ungienda kumiga waru ino na mieri iri hari uria igagwo ugatua nyeki ugaciarira thi ugacoka ugacigirira ugacoka igirira nyeki uguo na waru no ikare ihinda-ine ni undu wa kwaga gukorwo ni thecangitwo thiini wa riria tukukite ni nyonire njamba iho akiandika maritwa ria makuingira nigetha mathie mageke kindu gigwitwo kugetha na kuingira guthi kurogota waru haha murandika maritwa naho waguo naguo no nginya umenye andu aria matonyire mugunda tondu no uri mariha niguo no ngikiaga gukorwo menyete andu aria othe me wira-ini gwaku ri ithe ndurigitio na mwiheto kirinda rigwitia mbeca na ndauma wira-ini gwaku uguo no nginya mundu wothe wa wira amenyeke ni mwene wira nigetha ihindi ya irihi arikorwo ni akurihwo mugethe wa waru o mundu ndona ni aranyita laini yake magathio mundu akimunyaga no murogotere ndirona cirogotetwo ngayuri atiriri mbegu megutigithukania ri na waru ya guthie thoko igutigithukania ri hindi ria waru irenjwo ri no nginya wambe woe waru iria ya guthie market kana ya guthie ndunyu na mbegu nacio ugacokia na thutha na hau ona hakoragwo na hehega muno ni undu mwene waru ni amenyaga mundu uria urenja waru wega ni undu mundu wothe urenja waru no nginya laini yake iria akuite laini icio no nginya ikorwo na mbegu na mbegu na thutha no mwene mugunda angiuka akore gutire na mbegu na thutha ni akumenya we uraitirira waru ciake ciothe waru-ini ciake uguo kiria tungitumaga ni undu ucio kuoneke mundu na laini ciake nigetha mundu uria uragetha waru akorwo aragetha waru na agacoka agaikia mbegu na thutha muohere wa waru riria turona waru cikiohwo githemba giki tariu ino irohwo haha twanaigua macira mariria andu matetaga makauga waru ni rohwo ndaihu angi makauga kohwo ge kanini angi makauga gwathire atia hi tukinyite hari nginya mwaka uyu hindi iria twendagia waru kiambiriria hindi iria twakoragwo tukiendia waru ri hindi iria gutanoka watho wa tukunia tutu githuronaga kunia gaka ni kega hindi iyo twekiragirwo nyamu yetagwo nyoka na nyoka yakuaga marebe manana kinya 10 no riu gakunia gaka ni gakoragwo akibeba murimi ni undu gakoragwo kena marebe 5 na gathie muno ungetumirwo ni mundu gutuma makiria tondu wa githuronaga ni karanyitithanio haha ungikora mundu atanyitithanitie gathiaga marebe 5 na nuthu uguo gaka ni gakoragwo gekega na kuma kwi muguri kinya kwi mwendia gakoragwo gekega gitumi kia gutukania waru ici no ututaririe kirari ki tondu ndirona hena waru muthemba itatu iria iguku gwikaga atiriri no ukorwo wina mbegu no ukorwo ndugukinyia mbegu icio ciothe itikuihura mugunda uguo mbegu icio ni tuthiaga tugacitukania nigetha ino wakora i ndungu ringi ino ingi yakora yahota gukorwo itari ndungu na waru icio riu ukigetha waru icio wagetha igakorwo ni undu ucio itwaranite ciothe mugunda wothe igakorwo itwaranite wega ni twirega kuona kiganda giakitwo mwena wa Nyandarua kia gukorwo gigi process waru na ndiwe kana kirikiri okuo ni gututariria na ni hihi ni twirega kuona tukeyuria niki waru no muhaka tutware mwena wa Mombasa Marigiti na kuria kungi tutangikorwo na kiganda gitu kiria tura process waru ni undu wa guthondeka crisps guthondeka indo iria ingi gwika value addition ya waru ta ici riu wa mbere guku gwitu tutire turamenya uhoro wa iganda ta icio ono ngoro iri kuo undu uria ithwe twendete muno turutaga wira wa kilimo biashara niguo riu kiria twikaga ithwe ni twahanda waru twendaga muno ciaringamira itatu na thiku ta 10 uguo tugacienja tugacieheria ciothe tugaciendia tugacieheria nigetha tuhote kuhanda kindu kingi uguo undu uria twendete muno tutire turakinya kiwango kiu kia gukorwo twina factory ta icio cia kiria uguo ithwe tutire turakinya handu hariku no korwo thirikari no yende gututhondekera ri
Rĩtwa wĩtũrehe no imũrehere na no tũhote gũkorwo tuongereire kĩo makĩria. Wĩra wa mbeũ njĩthĩ ta rĩu nĩ ndona mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno gũkũ arĩa mararuta wĩra wa gũkwenja, arĩa mararuta wĩra wa gũpaki, arĩa makua na arĩa megũbokagĩra igũrũ wa rori gũthiĩ. Hihi ta twĩre wĩra waru ici cihotete atĩa gũ-create mabiacara kana gũthondeka wĩra harĩ mbeũ njĩthĩ? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, ta ithuĩ nduona mũgũnda ũyũ wothe Nĩguo. nĩ wa mũndũ ũmwe na mũtumia wake na family yake. Yes. Nĩ wanyita? Nĩ ndanyita. No rĩu kuma mũthenya ũrĩa wanjĩrĩria kũrĩma rĩ, ũkaumagara ũgathiĩ kwanjĩrĩria gũcaria andũ a wĩra. Mũndũ wa gũka kũhũra rĩngĩ ndawa ya kwambĩrĩria, acoke gũcimbwo, gwacimbwo gũcoke kũhandwo, kwahandwo githĩ itigũcoka cimbwo thutha nĩgetha ihote gũtungatwo. Rĩu o ũrĩa mũndũ ũrĩa wakĩambĩrĩria rĩ, ũrĩa agĩire na meciria ma gũkorwo na mũgũnda ta ũyũ rĩ, na agĩcoka agĩciria ũrĩa ekũrĩma rĩ, ũguo nĩguo mawĩra macokaga magathiĩ magĩkaga atĩa, makĩingĩhaga. Ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria ta mũthenya ta ũmũthĩ rĩ, rĩrĩ kuona kwĩna andũ aingĩ na arĩa mathiĩte githĩ ti aingĩ. Ongorwo nĩ njamba ici citũ njĩthĩ rĩ, nĩ ikoretwo i nyingĩ mũno cia gũtuma waru. Ta rĩu waru iria ciatumwo gũkũ rĩ, andũ 10 matingĩhota gũtuma. Nĩwona? Rĩu ũguo mũndũ ũrĩa wakĩambĩrĩria ũyũ wambĩrĩirie kũhanda kana kwanjĩrĩria kũrĩma mũgũnda ũyũ rĩ, nĩwe wathondekire wĩra ũyũ nĩgetha ciana ici citũ ciothe kinya airĩtu ta aya aitũ matingĩthi mawĩra moru, makoragwo me mawĩra-inĩ maya, tondũ mũndũ akiuma gĩikaro gĩkĩ egũkorwo anogete. Rĩu ona athiĩ gwake egũthiĩ kũruta wĩra kanini akome, rũciũ ningĩ arokere wĩra. Rĩu ithe ndũkĩona mũndũ ũrĩa wakĩambĩrĩria nĩ arutire wĩra mwega. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Hau ngĩoka mwĩroreri nĩ anyita. Rĩu ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri wothe ũratwĩrorera, hihi to mũrĩmi wa waru, ona mũrĩmi wa ng'ombe, wa mbarathi, wa ng'ondu, ona wa thigiriri ũngĩenda kũmwĩra? Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa mwega kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, mbere nĩ meciria. Wagĩa na meciria mega, wĩcirie ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuona kĩndũ rĩ, no nginya woe ikinya, wambe wĩime. Weima ũcoke ũgĩe na meciria ma ũrĩa ũgwĩka. Ũguo kawĩra o gothe ũngĩenda, ta rĩu ona ũngĩenda kũrĩithia, ona no wambĩrĩrie na ngũkũ, githĩ tiguo ĩ? Wambĩrĩria na ngũkũ, wone wĩna matumbĩ, ũigĩra tũcui. Waigĩra tũcui tũu githĩ tũtiathiĩ tũkĩingĩhaga? Ũguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwenda wĩra waku, nĩgetha wĩra waku ũhote gũthiĩ na mbere. Na rũcinĩ ũketikagĩra kũgũtha mũrĩngĩti thinacara. Wagũtha mũrĩngĩti thinacara, kagũrũ karĩime gatihanaine na kĩ? Karĩa ke mũhu gatihanaine na karĩa karĩime. Tondũ kagũrũ karĩime ge kĩrathimo igũrũ. No kamũhu kaĩ nĩ ũkũrĩangwo nĩ ũkũhunyũkanga. Thengio mũno Wacege, na nĩ ũguo wahota gũtũthomithia. Nawe wenderee ũngĩra ũrĩmia gũkũ. Ĩtiguo? Rĩu no ũguo wakiuga niĩ nani nĩ ngwĩtĩkĩra kũringa mũrĩngĩti. Rĩu ĩno thiĩ ndĩe chips, nawe no clips. Bas, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na niĩ no thiĩ ngahĩhĩrio. Nawe nĩ sawa, nawe ũkahĩhĩrio. Thengio mũno atĩ tũkiuge atĩ tiga tuge gĩthomo kĩigana twarĩkia gũthoma kuma rĩrĩa tũkĩingĩririe tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gũthoma ũhoro wĩgiĩ waru. Waru nĩ twarĩkia kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ waru ngũrani iria ciotete kũrĩmwo gũkũ. Na arĩa othe me mwena wa Mombatha thaa ici nĩ njũĩ nĩ gũkena marakena tondũ waru nĩ ĩgũthiĩ kũu. No kĩũria kĩnene kĩrĩa twahota kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, ĩkorwo twĩka variation ya mwena ũyũ atĩ to gũthiĩ kũgĩraga waru nanja kana kũrĩa kũngĩ, nĩ gũkorwo waru nĩ tuhotete kũmĩrĩma gũkũ na ĩkarĩmwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na to ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ hotete kuona mawĩra kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ. Nona nginya kwĩna jeshi gũkũ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tũramĩta jeshi ya Kajiado na nĩ ĩraruta wĩra mwega, nĩ ndeto njega. Na niĩ ngakĩtwo kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Nari, Kiambu, tuganĩre hamwe twaririe. Mamu wĩ haha, good job 100%. Rĩu nĩwona haha I have potato, rĩu haha nĩ potato, tũkĩgeithania home. Atia no nginya ngũthukĩre tũtikauge imũthĩ ati ndo ũguo. Bas hati ũru na nyongerere bas nĩ ngũmera na mende moke tũmonie ũrĩa tũrĩma, nĩgoke ndĩmuonie ũrĩa gũikara Nairobi nĩ ngũmwĩka ũguo. Atia tũmonie ũrĩa tũrĩma. Thank you very much. Nĩ matuwe kwa njamba imuge ngemi athi othe nĩ atumia me gũkũ. Thengio mũno mamu. Atia na niĩ ũndũ ta mũtugo reke ndĩmwĩre ũrĩa aracama haha ndingiuma ũguo